riu ngari ria twahambire ri riu niyo mendaga njike accident ta riu nona nie kwanza ndainaga ndugamite iguru wa metha riu riria andu metereire nie ndakoragwo iguru wa metha bica icio no ahura kwa bica ndio ndinacio ni wenda ka video ate okyo komena mundu kirafu hinya waku wa undurume uthire nie ni njui mundu wikou wikaga uguo angikoma nawe hinya waku no athira atwara ku tondu nigetha nyambie kuginona manjitagia sister yakwa uria njui o ucio mwe na ndikiri ungi ngai uthio kore ona wahika nduragia ciana okay ukarora gukoneka there is no medical gutire na medical reason iri irazui yoge mwana no ndramenya ni mundu wakomire nake kirafu akiya wumbu yaku ndambiriria kwira baba itu ndiraigwa kwenywa thakame mwe maranjira nywe thakame baba itu akiambia kuhoya ndingihotire nginya kumuruta na uria ndahoyagirwo muno ni amami no kimenya mami ni mai ndiku wait a minute aciari ni mamenyete wikuo miaka 10 ni mamenyaga ndiku mamenyire ate tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe Mureri wa Faruthi wa Thayu TV ngatho nyingi muno na gucagura kwirorera Faruthi wa Thayu TV wi Kenya aja wa bururi ngatho ni gutwenda thank you ni subscribe na kinyaria ndomereri no muratagwo kana mundu ungi othe nigetho nake akorwo ari shabiki witu a subscribe na bia kurumerera kiria turaria haha especially kihinda giki turariria maundu megie uria ciana kana mwana wako ngitweka initiated thina wa kingdom area ya ngoma but what I believe is kore na mwehoko na nikio tuyaha nigetha titukumakie no ni tukuhingure maitho nigetha onaririo guthie kunywa kamnyweso gaku horerete ukamenyaga hau noho ndienda igwo horo wa mukawati o ni cindoro mukamba by the ndienda igwa mundu remendete gukunda gacoi ni kundu muri mutega gutu muno tondu kwaya gukorwo maundu maku mathukiire hau and you are not aware nikio Faith Clement aligo kumuthenya wa umuthi guthie na mbere na haria twatigiire na muno makirio na kwa dandura na kuhingura andu maitho nigetha mahote gwikurana mwaki wothe urerorera wi Kenya wi diaspora wi kuria gaf na hihi ni urambiriria gwaka kana wina mwaka urathie na mbere no wegaririo gufatara tiles ufatare wikirwo terrazzo ufatare cioro shower sinks and all accessories cia bathroom hamwe na sitting room ni ukwanĩria nani kuhetukira 0798333000 na be ungihura kure kwa express terrazzo ni kuingira 0798333000 ungiaga kumanyita no uhurire kuhetukira 0798008008 mafundi me standby Rorie standby na nigetha material ireho na ke fundi ambiriria wira gutire handu site andu aya express terrazzo matangiuka kuma kuria bondo mena site kuria Busia mena site kuria Isiolo mena site Nyeri mena site Kiambu na site nyingi cikiri within reach thini wa county cio the 47 koguo ngimahurira kana macari hari Eastern bypass ere akamakizado ta ukaruguru ni kona billboard no share showroom yao nene niguo uthi wicagurire tiles cia Mikaso ndomona typhoid na toro ugo tunigi no wego na ukimacaria kure thini wa social media kutukira TikTok, Facebook, Instagram, Express Terrazzo and Tile Center nigino mwana kure kwa wa macaria Triza mamake Muraya Jerry wa Muigai Julius wake goshonari age marakiari horo wa bradio kure thini wa social media mahurire omuthi oya quotation buku tene nigetha ma quotation yaku mahote gukimiiga listing na rainine nigetha ukihota kutira wira waku on time hinde mekangaribishe mwale wa ithe witu Faith Clement gata ya Ngai na mundu Ngai akorire endeire akimuruta irimaine agethirire omuthi arahujia injiri njega karibu sana Faith onyere tuhutie rire nikigituma bishops kana hujia matagetwo ni ngoma nitondu Bible yugite handu haugite murithia ringo kiongori kiria no gutawanyika kondo no gutawanyika cigatawanyika nona bishop ni leader riu angigerio kwa ngoma ri ya shirika
akuingiria cirika igana othe koguo ngoma ngiremwo nĩ gũkũnyita we mũhunjia gwethere mĩrango ĩrĩa ĩngĩ yothe etha ũkahiki gathaka kana akaingĩrĩra mũtumia waku nginya mũtumia waku no atũmĩrwo angĩkonda ndũmũhoyagĩra kava na angĩkorwo ahingũrĩte mĩrango no atũmĩre nginya mũtumia waku gũkũ distract na nginya ciana ciaku koguo no matuĩke magerio harĩ we rĩu tarĩu kũrĩa hunjia makoretwo makĩhũrĩra thimũ makanjũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩritũ mũno nĩkĩ ithuĩ nĩ tũhoyagĩra andũ magetuĩka delivered no ciana citũ wathiĩ bangi-inĩ nĩyo namba ĩmwe wathiĩ maũndũ ma dunia nĩyo namba ĩmwe nĩ tondũ ngoma nĩ arona kau nĩ gacĩra karĩa angĩhũthĩra gũkũ discourage wone Ngai ndahotaga nona in that discouragement no hote gũgũ strike koguo akorwo harĩ andũ mabatiĩ gũkorwo mahingũrĩte maitho na makĩavoid kũhingũra mĩrango nĩ atungatĩri tondũ anything kĩ hakuhĩ nawe no gĩtuĩke magerio harĩ we fine ũmũthĩ tũnambĩrĩria twatigĩire kũrĩa Marine Kingdom na ndĩramba kwamba gũcokeria ngatho andũ arĩa othe mahũrĩire thimũ arĩa mapurchasĩte buku ĩno Ngai aromũrathima mũno na kũrĩ arĩa maranjũria atĩrĩrĩ na rĩu na nĩ tũiguĩte testimony yaku Faye-rĩ tũrakĩgũra buku nĩkĩ no ngũgũcokeria ngwĩre buku ĩno testimony yakwa ndiciĩte all of it ngwĩciria testimony yaku he ibuku nũanga nuthu ya kuota nĩ maũndũ maingĩ mũno itarĩ ndarĩrĩria no nĩ njarĩrĩirie buku ĩno na it is not just a testimony nĩ njarĩrĩirie almost I have covered most of spiritual topics nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa mathibitarĩ marĩa makoragwo makovenantĩtwo kwa ngoma kũrĩ mandagĩtarĩ meheanĩte kwa ngoma nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa macukuru marĩa maingĩrĩte kwa ngoma na ũrĩa ciana cingĩragio kwa ngoma cukuru na ũrĩa ũngĩmenya cukuru kwa ngoma nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa masturbation into details pornography spiritual husband nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa Jezebel Leviathan spirit yani nĩ njarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno koguo kĩrĩa gĩothe wagereire testimony-inĩ yaku nĩ ũgĩbabanuĩte no kauga the do's and don'ts ũrĩa mũndũ angĩhota kũũrĩra gwĩkora maũndũ-inĩ macio and actually no mũtũrathiĩ bado still na mbere gũchambua haha gũkuonia bata wa kũgĩa ibuku rĩrĩ na ibuku rĩrĩ rĩbatiĩ kũgũrwo kwanja nĩ mbeũ njĩthĩ mũno aciari magũrĩre ciana ciao nini tondũ target nene Faith ainiciatirwo cukuru right na mwana ũngĩ wothe no ainiciatwo cukuru actually most of the kids mainiciatagĩrwo cukuru meana wĩa ona marĩ ũtungata-inĩ tarĩ we warĩ ũtungata-inĩ nĩma gĩtikũhoya nĩ deliverance ndekanaga be student koguo tikuga atĩ tũ mũirĩtu waku nĩwe CU leader atĩ citingĩmũkora kwanja nĩwe target tondũ kwanja ũmenye ciendete ciana mũno tondũ mwana nĩ innocent koguo we ũrageria gũteithia ciana cimenye Ngai makĩria no wambagĩrĩrwo tondũ no ũragĩka deliverance koguo ibuku rĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũrĩgĩa tarĩ nengere ibuku rĩrĩ nĩ ũrĩbatiĩ kũrĩgĩa na ndĩrakenie twararutire ibuku inene mũno that means nĩ rĩkuĩte a lot of information rĩu haha page ĩrĩa ndahingũrire ĩraria ũhoro wa fornication the lie I spread versus the truth of scripture na ngakora kũndũ kũngĩraria ũhoro rwĩgiĩ night operations what really happens after lights out hĩndĩ ĩrĩa thitima ciahorio kana rĩrĩa andũ mathiĩ toro-rĩ nĩkĩ gĩkĩkaga ũtukũ ũhoro wĩgiĩ akina astral projection twanaigua cikĩgwĩtwo haha nĩ reverend maybe tũtiĩ tũhota gũcimenya in deep maũndũ marĩa mĩcemanio ya ngoma ĩrĩa ĩkĩkaga ũtukũ ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ya macukuru nĩ ĩkoragwo tu ya kawaida iroto iria tũrotaga signs of dark altars in a school maũndũ marĩa ũngĩona cukuru-inĩ fulani kana cukuru ũcio twaraga mwana maũndũ twĩrobu marĩa ũngĩona thĩinĩ wa cukuru ĩyo menye ũyũ cukuru hena control ĩtarĩ yake yo Ngai na mangĩ maingĩ ibuku rĩrĩ rĩretwo Life Beyond the Natural. The spirit realm is real.
na niĩ ndĩ nario. I have my own copy, nĩ andigĩire hĩndĩ wengi, so I'm happy to have this copy, na nĩ njũĩ no ngũrĩgerera tondũ niĩ nĩ nyendete maũndũ maya tene nĩ ndamaciumaga, but until I met you, I think story yaku nĩyo yamakirie mũno. Maybe before nĩ ndakavĩte story icio ndĩ radio-inĩ, but your story nĩ yamakirie mũno tondũ nĩ yatũmire hingũke maitho na ngerie avoid kũhingũra mĩrango. Tondũ ndarĩkire kũ realize the more you expose, the more ũbatiĩ gũkorwo ũrũgamĩte wega. Otherwise, the more ũngĩstrike. Anyway, karibu sana. Last time twaragĩrĩria ũhoro wa ũrĩa ũngĩgĩtuĩka victim, ũrĩa ũngĩingĩra into the Marine Kingdom. Yes. Na harĩ njĩra ĩmwe bado ũngĩtũmĩka, na nĩ arĩa mathiaga gũthiĩ irabu-inĩ. Thikũ ici ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ thikũ cia mũico, irabu nĩ cirathio mũno. Andũ maingĩhĩte mũno. Ndunda kwanza ĩrathio tene rĩ ndonaga nginya atumia matiathiaga. No rĩu ũrathiĩ kĩrabu ũgakora nginya mũtumia mũkũrũ kũu, nginya atumia mena nda. Na ciana. Me kĩrabu. And rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie what a club is and the spiritual perspective ya kĩrabu. Tondũ nĩwona andũ aingĩ monaga kĩrabu magatua it is just a building ĩna muziki kũu thĩinĩ, matakũmenya nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ in the spiritual realm. Kĩrabu rĩ, andũ mathiaga kĩrabu nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Kũrĩ andũ mathiaga nĩ tondũ wa entertainment, kũrĩ angĩ mathiaga nĩ ũndũ wa stress. Maybe biacara yaku nĩ ĩrakorapsire, kana nĩ ũragũthirwo kĩ heartbreak. Rĩu no ũkona ũthiĩ kĩrabu kwĩji console. Na kũrĩ arĩa magĩthiaga nĩ ũndũ gũ-socialize with arata, na kũrĩ arĩa mathiaga nĩ ũndũ wa nginya peer pressure. Mũndũ nĩ okaga gũchocha kwĩra wewe thutha mũno. Thikũ ici andũ nĩ marathiĩ kĩrabu, wagĩrĩirwo thiĩ kĩrabu. Tena ĩ mwana kũrĩ hayo ũngĩaga gũthiĩ kĩrabu nĩkĩ na ndũrakĩnyua. Ũgũthiĩ gũikara hau ũnyuage juice. Ona cai ũkĩendagio. Ĩtũrĩ irabu nyingĩ thikũ ici ina nyama. Actually ndũ mahenererio nĩ kanyama. Tondũ na akoma nĩ mũũgĩ. Kanyama gothe kega. Ke kĩrabu-inĩ. Na kũrĩ angĩ mathiaga nĩ ũndũ wa curiosity. Kwĩyũria nĩkĩ gĩthiaga na mbere kĩrabu. Ũrathiĩ tu kwenda kũmenya ĩyo curiosity. Na kũrĩ arĩa magĩthiaga nĩ ũndũ magĩthiĩ o mĩcemanio. Mĩcemanio matirĩ guti maũndũ maingĩ. Horo njaga cikĩihũire kĩrabu. Ĩni. Kũrĩ angĩ magĩthiaga nĩ ũndũ wa lifestyle. Tondũ ũrakĩona wewe ni mtu kusema. Ũgĩthiĩ kĩrabu arĩa matarathiĩ matirĩ ni andũ backward. Na ningĩ ona henaga gũtambũrwo kwĩho. Ng'ania nowe ordinary no uga kĩrabu kĩna kũguo tũngĩmwaga. Na kũrĩ arĩa mathiaga gwetha andũ a kũdate kũu. Okay, of course. Kũrĩa hũthĩra gũtega. Kigo nĩ gũtega. Yani in short andũ nĩ mathiaga kĩrabu na so many needs different. No mathiaga matakũmenya what happens in a club. Tondũ a club, it's a demonic altar. Okay. Atmosphere ĩrĩa thiaga na mbere kĩrabu. The atmosphere, right? Tondũ tũngĩrora maũndũ marĩa mathiaga na mbere kĩrabu, wa mbere nĩ nyĩmbo. Okay. 95 ka 99% of music there ni secular music. Yes. Na nĩ tũgire another way ũngĩingĩrio kwa ngoma nĩ through secular music. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Wewe kaigwo o nyĩmbo she dedicated kwa ngoma no ukore ni waingĩra kwa ngoma. Yes. Na tukiuga ona Saũlũ athakagĩrwo kĩnanda nĩ Daudi nĩgetha to drive away demons. Yes. Koguo ũngĩthikagĩrĩria nyĩmbo iria ci kwa ngoma no ũtuĩke possessed. Alafu ũkona kũu kĩrabu maũndũ gũkoragwo na njohi throughout. Andũ nĩ maranyua ona nginya judgment yao ĩgatuĩka altered. Na before maybe tũhutĩtie point ĩyo next rĩ nĩ wega tuge music rĩ ĩtondũ mũndũ atũri barothi ona kwa music secular nĩ kĩrĩa twagire rwĩmbo nĩ rũrĩ spirit o rwĩmbo he spirit ĩrĩa rũkuaga behind it. Yeah. Na nĩ wega so interpret atĩ some of these musicians ni marathiĩ makarutĩra nyĩmbo ciao icio cia secular magongona nĩgetha cigĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Gĩthiĩ Tanzania information iyo ĩkuo
is in the public domain nigetha wendeke no menyekane ni marathi makarutira magongona demonic nigetha inyo mwaro igua ukaigua niguo wenda utirokero playback DJ no nginyetio ru ona ndumire ni example iria ndari kuure iria ni case ndathie kanitha twahoerwo muno ndaigua power ni yathira ri nigetha je empire ndathia ngathikire icio secular music ngathikiriria for some time ngaigua hinya no acoka no wait a minute no athia kanitha hindio ndathiaga mission iria ingi ndahetwo ciekire kanitha but no tutwara ihenya atiriri before ona okinyite riu hau tuma ri tareke tucoke thutha hanini tareke tumenye we ni kiweka akirafu hindi yo wari na assignment icio ri before ona tukite kuma caution ri tareke tumenye waingĩrire kĩrabu atia after being initiated ni assignment ire kumwekaga kuo and nigetha tucoke rutoke party ino ĩngĩ okay nie some of the assignments ndahetwo into clubs ne go spread sexual perversion lesbianism gayism masturbation divorce ginyeyo drunkenness yani nie guthie kirabu ndari an altar of demons no ririkane mundu uria Jesu arutire ngoma ari na region no ririkane ari mbirira-ini ari na makoma maingi muno na ningiuga ndari namo riu nie my presence thino wa kirabu gukorwo tu ndi kuu no go spread da waikageria andu magie na merireria ma waganu exactly riu no ungiokire kirabu maybe kihiko gyaku ni kirarugamite woka kuuri waikirio kiroho kiu kia divorce uma hau muguthie mwambie kuhitania na mutumia waku kana waikio kiroho kiu kia unfaithfulness kwaga kwihokeka thiini wa kihiko kana kiroho gia gutigana wona riu ukambia guthie nja ka lead into divorce kuria andu mokaga kirabu utari wanyua ukauma kou wena kiroho gia kwenyua kuma hau uraigua tu wena kiu ya kwenyua kuria andu mokaga me straight o matire na kiria matire into lesbianism gayism ona gukete kunyua gacai no after that ugakora wambie kwiririria andu ayua same andu ahura omwe akowe mutumia ambie kwiririria mutumia mwenzako akowe mundurume ukambie kwiririria mundurume mwenzako no urare na bia muno no kaikirio kiroho gyo thini ukahara no gathira woneke maybe jate yaku ni irashaina muno ona no iyo kou tondu nona riu ni kuria toni yo tu ngoragwo ndi na assignment kuria andu aingi makoragwo na matumitwo kirabu me in demonic assignment kuria andu uguka ukome nao thiini wa kirabu either urare we mutumia from there ndukagia mona ringi kuri muiretu ungikoma nake we in that world hinya waku wa undurume uthire no thire kore those are some of the mission iria ndekaga ate okay ukome na mundu kirabu hinya waku wa undurume uthire nie ni njui mundu wiku wekaga uguo angikoma nawe hinya waku no athira atwara ku kwa ngoma kahinya ungithira fio onogeria gukoma na mundu like ndungihota koguo nikio twaguo tukorwo twi very cautious tugithie irabu-ini tondu there are so many demonic agents kou yes atiriri koguo tutige kuonaga ati guthie kirabu tari o guthie kirabu ati hasha nie ngithia ngaikara nganyua ndiaragia na mundu no hindi ora enjoy aria maraina haria mbere ri he ukire na assignment ya uikiria spells tari unaona nie kwanza ndainaga ndugamite iguru wa metha riu ri andu metereire nie ndakoragwo iguru wa metha bica icio no ahuragwo bica ndio ndi nacio ni wenda ka video ni gutuhega video producer twikire no tutigo mirorera hota gutuikiria spells kinya ye video tutigo mehoka muno Deure utikire itathe kuoi but now is it all the clubs
kana nĩ specific clubs? Tukuga atiriri twambĩrĩrie na haha kuri andu specifically magithondeka irabu ri makoragwo makovenentaga irabu ciao kwa ngoma ni wanyita ene irabu nigetha ciendeke niguo ciendeke na macenjanagia no mnya no nginya ũrĩhe prices. Yes, okay, no nginya ũrĩhe thogora ukureherwo customer no in exchange of what no koraga aria mararĩhĩra thogora ucio nĩ customer ugakora maybe in a year's time netagio sacrifice ya andu 5 uguo. Koguo the more kirabu kiratumirwo customers ni andu acio kwa ngoma the more kirateithĩrĩria kingdom ĩrĩa na njĩra ya kuinitiate andu aingĩ. Okay, na nginya gu sacrifice andu tondu uguthie no age gukua kou nona no koragwo nginya na bara nyingĩ rĩmwe kirabu ciumagira na ndiyo kana nĩ ũigua bara cithiĩte na mbere nginya ũkaigua mũndũ nĩ akuĩra kirabu njũru mũno kwanja ugakora icio sometimes koragwo cie sacrifice no ne tondu ũragĩtwarithia ngari wĩ drunk rĩ no wakosa accident no wakua yani in short kũrĩ arĩa macagũraga maga program makue after some time na bado no matumikaga ku initiate andu acio ku customers ukambia gutumirwo as a blind agent tondu nona wekira fuine ri nduri nayo spiritual hedge nduri na spiritual hedge nduri na cover ya Ngai we vulnerable no magwike ura marenda koguo no ukore ni wambia riu toria ni ndambirie kurota maroto fani no ukore ni wa initiate nduru gukorwo kirabu riu ni tuka kuri aria makovenentete irabu ciao kwa ngoma no kuri aria matakovenentete no ona aya matakovenentete irabu ciao kwa ngoma ri kirabu tuga ti kindu kiega ti kundu kwega it is a demonic altar tondu wa maundu maria mathiaga na mbere kuu environment ya kirabu ti njega ndire na ũngai thĩinĩ waguo tuge koragwo na secular music kugo koragwo na urevi mũru mũno andu marĩo mekaga maundu ũrĩa makwenda matingĩhota ku make right judgment ukoragwo na ni ukoraga nginya ku kirabu andu kwĩna lesbianism nyingĩ mũno andu nĩ mara masturbate mũno koguo it is a demonic altar ikoragwo erĩzĩtwo kuu na ũngĩthiĩ kuu ndũngiuga we save nginya ona ukora uga ati nduranyua urathie kamuka urathie ukiria ni kuria kristiano mararikia kanitha Sunday makaguthuka kuria kanyama tugere haria kiria ni mwamu ni weka joint karia thiaga no toy ona we ratwira ukiwe haria joint irio thiaga ati wathie kunywa Del Monte ukiria kanyama no gathi nginya na ciana no ni ugutahwo ni rwimbo no kerorera kana ona aga gutahwo ri kuri maroho mararirizwo tondu environment area wrong in a very wrong and demonic environment. The fact that ni ukirire line ya haria gate ni waingira you are already in a unsafe place na ni wewe wetwara ona ni wewe wetwara koguo noguo hingurire murango rire wingirire okay kuma hau nginya no mo kondu kwina maroho maingire niguo ndauga nginya no uthie kou mone tondu kwina ma agents maingi kou mone destiny yaku mone njata yaku uri racaina na iyo iyirwo kou arafu thĩinĩ wa irabu ici ri ti kila mundu ukoragwo 100% human ti kila mundu irabu-inĩ akoragwo 100% human Dio kana roigwe eno agents angi makiuga mahetwo assignment ya gukomaga na arume no makerwo mathie na spams makue spams ciaku magathie nacio kuu Marine Kingdom makuaga spams icio niki mathiaga tondu nona spirits cikoragwo cihetwo legality ya operate guku physical world no ni methaga mwiri ni uranyita nigetha maroho ma operate guku physically matirioka memo no nginya mahuthira mwiri wa mundu ni mendaga mwiri na riu methaga riu ta spam icio magathie maga pregnate andu akou no neta ko mix genes tona riu ni makugia mwiri riu ni marihotaga ki gukaga guku ni wanyita riu moka ri maguthie irabu we na nona uria makoragwo mari athaka ni makoragwo mari athaka muno
we ni wathie ni weka maundu maria maku ureka nake na hau ukathirira hau kogu mundu ndakonage kirabutari o kirabutari o guthie guikara thi ti hĩndĩ ciothe koragwo 100% human ona kuri mundu ungi wanjiria ati athire kirabu akiona mwiritu muthaka muno na magithie kiria lodging no athie maikarakara ri agithie kumuriha ri onire anga ena ciara ithathatu maguru na moko yani ni transformed into something else. Tariu uyu marari rumu kuria ruiru ararumwo kiria ri kiromo ri is that normal? It is not normal. Na ndiraigua mbirie kurarama ta muru mwiritu ucio nigire ati ambirie kurarama ucio ni mundu wa kawaida? Ti mundu wa kawaida na muruta ku na ni mundu wina mbia nena ngari njega mwiritu agitariria ndikiuria ni kimwe could be mundu uyo na tiwe urarumaga andu mbere that means andu acio mekuona guku na tigwe turamwikira no tigana ina maundu macio tondu ndungimenya riu no gukuruma anyone is a victim is a suspect pati ona mundu riu ona mundu atuika serious na fara okora tondu ramekane kiromo gyaku ara target riu tajira muto ucio ri is that not an assignment to ndreshiri ndetu icio ndirona mundu could be iyo nio method njeru ngoma arahuthira ku initiate andu tha icio tondu no ni ta thakame arakiendaga tondu wake tondu riu angikimu ithe ti thakame dika no iguire ati ambire kuruma gakiara gikirema agakimuruma haha gakiruma guoko akigwa ndaraigua wega kiromo ni kio arenda muno oi guzikina nyama njororo tondu murumire wake guo ti muhuthu ni aragirenga wega gikehera aya tondu yakwa ngoma kuri hindi ikinyaga tondu nona ni mamenyaga kuheo nyama cia andu na it's not easy nona ukatuika so addicted ukanyotagira ukaiguaga ni urenda kuria na kui riu nona ngwiciria hakinyite extent yo nginya kona egirire ku koja andu arĩa marathie rumu rumwe menyerere iyo niyo njira njeru ya gwetha iromo tondu menya muri o eri kuu na no wirigwo ukore ugethire giothe koguo andu ni magirwo memenyerere mundu magithie irabu tondu we na uthie wina very good intention nduri na uru na mundu no ukariganirwo in that club andu kuri angi mokete na their own demonic intention and agendas alafu kuri angi ruta ta mashuga daddy kuna tuigetu twa campus uria maybe ndurakiona ukiheo pocket money enough na maybe through influence ya peer pressure ukonithio ni wega ukorwo na sugar daddy kana mbaba bas mbaba tondu ni akugurira iPhone ena gikari kinene na ni uraheo ginya 100,000 na ni urahirwo ginya kiria rent na maundu your personal needs cigatuika catered no juria atiriri in exchange of what in exchange of what tondu agiayari ti othe no agiayari makoragwo mari kuu kwa ngoma na makoragwo ina assignment ya kuia njata cia student cia andu aethi ugakora urari mugi muno urari so bright no wakoma na mundu uyu nduranyita kindu kirari kana wacenjia wambia kuhuthira ndawa cia kurebia wate focus muciarie kariga umwana na ndamutwarite muhono ku campus what went wrong na narundo kariganirwo ati tha ici akorwo gwi target ngoma targetete muno ririkana agenzia ingi me campus na dika ni ronire samatites goshi no nginya uko ni rumagire nyamu ta icio cira trendete tondu nduri mukuru muno ndoge ya kuigwa mugweto ndine irathia igatuhatuka kidogo ona ni na realize kwina nyamu ile to samatites de maridio already na nikuo venue nikuo rekekira in fact kuria tukomaga tuthiete ukoma kundura komboraga ngirinya ukero na urihire 11 ni undu wa demand iria iko tondu mahana mugagaca na well dio amwagatire marekeraga nguo
Matirekiraga. Ariko nĩ magĩtigire andũ kũrĩa magegete mũno. Millennial na generation ĩno ĩngĩ ĩtagwo Gaziro rĩ. Na Roast generation rĩ matinda kũu magegearĩte nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ? They were almost matiarĩ nguo na nĩ aingĩ. And they only have one agenda. In fact, ndatuĩria mũno ngĩigua agenda ya nyamũ ĩyo no waganu ndĩrĩ kuona maũndũ mangĩ. So what is that? Ithe to mũcuka nĩ ũrarehe njĩra nyingĩ cia gũtigĩrĩra nĩ agĩa andũ aingĩ o ta ũrĩa angĩhota. Nĩma. Tondũ ngoma nĩ atagĩtaga andũ ethĩ mũno tondũ nona me energetic. Nĩ makũhota kũmũtũmĩkĩra mũno. Nĩkĩo akoragwo matagĩtete mũno. No na alafu nona ngoma ashuga kotaga mehia makahana mega. Nona gataka dawa karĩa tutawa tũrũrũ tũgekĩrwo sugar coating. Yes. Akaburufe ni ũguo. Thĩinĩ nĩ ũrageria ũigũre gakorwo gakarũrũ na igũrũ nĩ kena cama mũno. Maũndũ ma ngoma mahanaga ũguo. Igũrũ mahana very attractive. No na kũu thĩinĩ nĩ ruo nĩ kĩũndũ kĩrũrũ biũ. Warĩkia kũingĩra. Rĩu ta njĩra o mathiĩte kũ have fun. No ũngĩtuĩria mũno kũu kwarĩ na agent biũ mathiĩte kũ harvest energies cia andũ ethĩ. Kwa sababu ithe kũu gũtirĩ na iria. Yes. Ithe ĩyo ti Marine Kingdom. Ũĩ nĩ igana ma initiate-irwo kũu. After that ciana nĩ ciaingĩra kwa ngoma. After that mũtũrĩre wao nĩ wa transform. Ũkona mũndũ nĩ atuĩka wa ndawa gũtirĩ ũndũ arenda. Kana ambia gũtuĩka na rebellion ĩngĩ ya hali ya juu. Yani destiny yake nĩ ya thogotha na ya thũka piũ. Koguo andũ ethĩ kaba wĩragwo wĩ mũkĩgu meragwo atĩa? Ni mshamba. Bas. Kaba wĩragwo wĩ mshamba no we nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Ũra protect your life, your destiny na nginya ũracunga your relationship with God. Okay. Tareke gũcokia thutha still hanini. Ndenda wika gũcokia thutha hanini. When watuĩka initiated. Wekorire kĩrabu-inĩ atĩa? Remember ũgĩtuĩka initiated warĩ is it CU leader or so? Warĩ CU leader. Waingĩra kĩrabu atĩa? Like ndaingĩra kĩrabu tondũ warĩ rĩrĩa ndaumire high school rĩ ndanyitanire na bad company. Okay. Bad company ĩno ya New UK. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũ introduce-rwo njohi o pole pole. Rĩu by the time day college ni how ndambĩtie kũnyua wega introduce into ginya clubs alafu ndari college yari Murang'a. Rĩu hau niho ndanyithia kĩrabu hanini transfer ngĩũka Nairobi. Rĩu ngĩkoragwo gũkũ Nairobi nĩkuo mambo yote nĩ irabu throughout. Koja kũrĩa town center rĩ kũu nĩkuo ndathomagira town center. Irabu ciarĩ main mũno twacikorire hĩndĩ ĩyo ciarĩ ngumo mũno na ũmwe wa thuri ndĩrahostete guka atatũ rĩ nĩ arangweteire irabu ciarĩ kũu ciarĩ ngumo cietagwo anga Samana Galileo anga na Ndũ ciarĩ ngumo mũno hĩndĩ ĩyo until ciaikarire weka hinda harĩa 20th century ĩrĩa rĩ harĩ busy mũno. Na cikoragwo ciĩ more fun. Of course. Koja kũigua kĩrabu gĩ taũni kĩratũma mũndũ ime Thika Road athio taũni rĩ. Si mchezo. Ona ũrĩa ci designĩtwo. Yes. Cikakũvutia mũno. No behind that it's clubs are demonic traps. Na ti atĩ no menya kũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ ndĩramathũkĩrie biacara. Atĩ nĩ ndĩrathũkĩrie irabu biacara. Niĩ bethe ĩyo ti agenda yakwa ya gũthũkĩria ne irabu biacara. What I'm doing, I'm just creating awareness. Tondũ kũrĩa andũ aingĩ mathiaga kĩrabu matoĩ matiũĩ maũndũ maya. Na toko kũrĩa andũ mathire irabu-inĩ maũndũ mao magĩcenjia na mageragia gũtrace nĩkĩ genesis ya maũndũ maya na matiũĩ. No rĩu ndarĩria maũndũ ta maya rĩ no ũhote kũmenya the root cause ya maũndũ marĩa maybe ũragerera. I agree. Rĩu rĩ kwĩna andũ marutaga wĩra irabu-inĩ. What about them? Na nĩ ahonoku na nĩ gũtikĩrĩ wĩra na gũkũ nja. Niĩ ndingĩma advice ũkorwo kuo tondũ rĩu rĩ angĩkorwo wĩ ndũkũmomererio mere kũu no kuo kwĩna wĩra. Kama ũngĩikara ũtarĩ wĩra. Ndũgũikara ũtarĩ wĩra. Ngai nĩ agũkũ direct into ĩyo tiyo plan ya Ngai for your life. Atĩ wĩ mũhonoku arabu ũthiĩ
or advertise kingdom ya ngoma tondu imagine light and darkness have nothing to do in common. We ora represent Jesu urathie kuu gwika atia onoko nduranyua ri ni uramenderia njohi niki na wagireirwo kumonithia njohi ti njega ndio kana ni uranyita koguo taguo ko wi muhonoku no ni urendia njohi. What are you encouraging? Ura advertise kindu gitagireire against the kingdom of God. Koguo ona we no wikore initiatetwo ona we murutu wa wira ku kana ona aga weu umenye wina ciana na ngoma no athie kurio. Okay. Tondu ni urahingura mirango. Yes. Koguo aria mathiaga gutega kirafu be very careful. Ciana cia high school, ciana cia college, mwendete dunda, mwe after mubabas, anakere me after sugar mummies. Muduke very careful. Goma dahenaga indo cia bure. Hatire bata heo iyo iPhone na cost your life, your destiny. Yes. Hatire bata. Kafa hustle. Kafa na ikale na utale na enough money for some time. Then gweka kiondo gigo cost your life forever. Uthi ukore ona wahika nduragia ciana. Okay. Ukarora gukoneka there is no medical gutire na medical reason ire irazui ogie mwana. No ndoramenya ni mundu wakomire nake. Kirafu akiya womb yaku. No rikie githomo kiu ugathio struggle gwetha wira ndurona wira no ndoramenya glory yaku ni airwo, destiny yaku ni airwo. Niki uratoro struggle ndurona wira no kungangana. Yes. So suppose mundu akoretwo kuu na ni athiaga muno no ndoi maundu macio ni mo mekekaga but they are so addicted in a way that kumuruta kuona okawira ta muciari ufatie gwika atia apart from kuhoera mwana ucio because some of these kids they are so addicted na irafu kore wa Kristiano joy maigite irafu ahujia maigite wa intense spirits muno na irafu ahujia hai muno sikire na besa siraigirie besa muno Origane andu mewira kwena aciari mena irafu kwena hujia mena irafu kuri ciana cikireire irafu mwana ucio kumuruta ku ni wira muciari ni muhonoku no mwana ni aregeire ku na ni arora kona ni tajata ya ginya mwana wako yairwo eke atia uga apart from kumuhoera riu farothire riu ngigika ati ongi yes ni turamuhoera no nikio nona ta video ta ici riu teno turaririria ukamutumira ta ici mone kana ukagura ifukuta riri athome onere amenye ni maundu mariku mathiaga na mbere kana nae muciari ri ugerie umwaririe in a good way ugerie kumwelezera maundu maria mathiaga na mbere. Yes. Okay. Na muno how hakuhoya tondu the spirit controls the physical. Ono ngiona ndaracenjia tha icio kuri hindi mahoya macio magakinya na ukore ni atuika transformed. Tondu ngimwariria bure o kumwariria tu hatari na backup ya mahoya no yage kuwak muno. Okay. Hindi no mwarira fuine hindi yo ratumwa assignment icio ri after kurelease spells icio na maundu macio mangitoiga guikiria andu maroho ma umaraya maroho ma divorce magutigana maroho ma kukuia mohinya ma undurume guikiria maroho ma andu gukorwo ukirireria mundu wa agenda yaku. What did you get in return? Waheo assignment icio wene kiraguneka nake kai kuri finally the dokwambia gwetia andu anyu na kuingiria into deep and deep. Actually ni gutire kindu ndageinire kwa ngoma kuri aria makigeinaga mbia na maundu maingi no ni gutire kindu ndageinire tondu nigetha nyambie kugeino na majetagia sister yakwa
Uria njui ucio mwe na ndikiri ungi Ngai what na metagia mundu uri guhiriria niki kana igongona ria njino ria rigo painful sacrifice mundu close nawe ndio niki macagurire my sister ngano gona destiny nene no nginya njata yake ni iracangarara nikio mamwenda so riu atio wekire atia ate wetio weri ugwika atia ndietikirire ndingihotire nginya kumurutana uria ndahoyagirwo muno ni amami nakimenya amami ni maĩ ndi kuu. Wait a minute, aciari ni mamenyete wikuo miaka 10 ni mamenyaga ndi kuo. Mamenyire atia ni mamenyaga na riu ta adema story yakwa ni ndaugire riria ndathiite Isiolo muhunjia uria wahoeire niwe watumire menye ni ndambiriirie guserve ngoma as a blind agent ndambiriirie ngimenyaga ona ndaingiriirio itakumenya na riu muhunjia wa Isiolo niwe watumire ki menye ni ndaingiririo koguo na kuri maatwirira maingiririo na matioi na no marasavu riu hau ri ndamenya ri ni ndamerire na makiuga atiriri ithuĩ no twĩtĩkie nĩ tondũ nĩ tuonire kĩ ũrĩa ũcenjetie no na rebellion yani ndacenjirie faith ũrĩa wa Ngai wendete Ngai ndacenjirie mũno na rĩu nĩ matũraga mahoyaga na makauga gũtirĩ mũndũ nga sacrifice kũu family yothe nginya ma cousins nginya kĩ nĩwona ndingĩhotire nginya kũmũ sacrifice rĩu hau nĩho gweciria ni mahoya mama mimagiririe ngaingira na niweka wega tondu next time ukandirikania tukarora uria ungiona umenye no waingiririo kwa ngoma tutikugweta umuthi but next time tuga focus na ni behavior iriku ungiona mundu enayo kana behavior iriku ungiona we nayo umenye no watwikire initiated tondu aikoro faith atungataga ta blind agent nikuga ni atungatire miaka mingi atoi neigeria kwa ngoma nima koguo uria korwo ugika maundu mangi but without your knowledge no ta jina tiriri gutwika nginya ati some of the accidents uria wiguaga for example ta rĩrĩa gwekĩkire mutino na kuria Dusit kana Westgate attacks no wiguaga Al-Qaeda ni ma confirm nio matumire Al-Shabaab kana nio kiundu kiu ri ukaigua Al Jazeera yanirira Al-Shabaab ni ma confirm nio mekire thariko yo haya mitino nayo ya barabara yanekeka ugituika atiriri mundu akiuga akira ni ndekire mutino ule wari haria Salga andu ria ndumaheire wanatumwo kuguithia ngari kana gwikithia mitino okay ni story nene ona yo baba itu no attestify tondu twari nake dauma riria ndaka kuma ko riria riu ndamenyire ndi blind agent na riu ni ndendaga kuma no nona ni manyumagirira muno makanjira ehe ndukuma utarikitie assignment ciaku na ni manjira riu tondu no wenda kuma menya ndukurikia ki ndukurikia mathomo tuku make sure no agwa nginya kigeranio giaku na ukona nginya maguru ni maiba ndaremwo ni guthie cukuru ni uria marandura riu kuri hindi ndathire cukuru ngika scandal ku tondu nona ndo ni marathumbura muno ni ndathie ndakinya gate-ini riu no ni college ndakinya gate-ini kuingiragwo wambaga kuonania kakiria gakonania ni create fee kadi riu ni ndakreate no ni ndariganirwo riu ngimera atiriri ithe ti murore system-ini rora iretwa riakwa system-ini matirenda marenda kriega nyonaniega kadi na ni ndigire mucii tondu wakiria ni kahuragwo muhuri riu na tukivurugana nie ngimenya ni ndirathie kirathi yani kuri ma voice maranjira ni ngugwa na ni turathie gwika final exam riu matiganirie ngithie kirathi haya ngigithie kirathi soja agioka kinjira wega shoka uma kirathi nginya tuone gakadi ngimwira uthie wire ucio receptionist ndigwika atia ndikuneana gakadi riu uria wa receptionist ari mutumia wari na nda agioka na mahasira make riu kijira uria akuhura nigetha njike atia riu hau maroho macio magikiukira na nginya ngikimuhura ngifunja indo kuu cukuru ngitirwo management ngigatwo thukuru amami makihurirwo
Alafu after some time rugiro gacoka mami makiro makanjokia ndaheo suspension shukuru, in fact yali expulsion kuigatwo pio ndaigatitwo pio shukuru. Riu hende yo twale tucoke na dadi shukuru ri hau niho majiraga commit accident na mambiririe na kunjira atiriri ndi mucii ndambiririe kwira baba itu ndiraigua kunywa thakame mwe maranjira nywe thakame. Baba itu akiambia kuhoya riu njuragia atiriri ukunywa thakame yumite ku o hau ri ndiona ndatemirwo atia ngiambia ku bleed makinjira nywe ki thakame yo ngira baba itu maranjira nywe thakame no no akinjira ndikanywe. Riu ngari iria twahambire ri riu niyo mendaga njike accident na tondu baba itu ni amenyaga ri no nathiria kihoyaga yatigirie kugwa ndiye kana ni maita matatu gutimira kugwa. Riu no yo tu instance ngiuga we uri irafu ine no wahotire ku achieve those achievements wahetwo muno tondu ni handu ndi nginya andu ni mambagia nginya ku masturbate ndimeroreire andu mambagia gukomanio ndirio hau maingiraga into those kiria lesbianism ndirio hau koguo do you regret past so much nidigiretaga muno no in fact no after deliverance ugiaga guikara under someone no igere into depression tondu riu nona maroho maria mari thiine waku ni mauma riu wewe wikaraga uguo ukarigwo ngai riu nie ndekaga uguo kaikiongo giakwa no ambie nginya kwimena nikio wagiriro ikare riu na andu makwendete andu marakuririkania ngai ni akoheire no teithio gukura kiroho na nginya we mwenyewe wiohere ngai nona ngai ni wahonoka ri ngai akohagira mehia maku mothe na agaguthambia na thakame yake ugatuika as white as snow no ni kuri nginya part ino yaku ya weo wiohere tondu waga kwiohera ugutura wi njira umaga for the rest of your life koguo ni ndarigiretaga no riu ngai ni andeithirie hende amwe ku irafu inere ne moya wo indo ta bracelets na do na bete na do cia kugucereria kana cia mundu amirora ikamugucereria gatwika kire initiated kuri ariao magikoragwo matumagira icio no ni ndiatumagira ndori ugo tondu kuri andu nyonaga na bete nyingi muno moko niko na meaning gukora mundu na bete ciera ciothe na bete icio ingi ni ndungu na ndacirutaga uguo ni cikoragwo na meaning kuri kia power kuri kia influence kuri cikoragwo na meaning different koguo he bete ingi heo ngona andu ingi muno maranumirira ndicio na nginya na hunjia riu ndikioi no kuria ndie na urui uguo na muhunjia na bete moko meri ukarigwo ni ciaingiha ona ateti kuri ateti makoo na bete na migathi na indo ingiro na irahena henia na itirutagwo uguo bakirigwo no cia maici rugendo-ini so okay wow ketogure kiri kerekaria kere hau kerekaria gatatu ne tugeka next week tukigeria gufafanua mamwe ma maundu ma nigetha andu mamanyite and we still repeat that maundu macio mothe me ibuku-ini riri it is always good kwegera ibuku riri tire na goro na nigetha ona mwana waku mugurire arithie na akondi we mwana waku ndendete guthoma rigure muthomere rigure uthome ugie na knowledge uhote guteithia mwana waku ona we hote guteithika amwe itu haha me mabururi mangi makora ta mabururi marafu me maundu maingi muno ni uheagwo tumigathi thatu nigetha waka Kenya ukaigua gucoka he tundu tuingi wigua makiuga tuhanikaga kuria kuguo no wega kugia na knowledge nigetha ukamenya uria gutuhandle ukamenya uria uri hoyaga wona maundu ta macio na nduri Kenya and so forth kuguo no wega tukiuge next time ni tukaruthiriria kiria giatumire Faith akorwo ni ainiciatirwo no ndaramenya kuguo no aratungatirwo thamaki uria no ndoi na mundu akaga kumenya ati kun tukagweta maundu
red flags he maundu mari ongiona umenye wewe thiine ndeu ndugana kimake in case tugikiaria haha one anga macio mugwetete so far ndona ta ndikuo koguo ti kuga ati no tukahena still tucoke na tuhena namba ya faith nikena ngehena namba ya mundu wanakorwo kuo umite to ni aguteithagia kuhota kuma ona ungeigua ni ona to nginya uhurie ndi barothi ngoto twagweta tuo the neta wikuo ri ali na faith na nijo ni aguteithia kuhota gukorwo kuo na makiria mothe na gukura kiroho ndenda urekirerie faith maybe ni ukuhena namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda gukwariria gukuona kana kugura ibuku ni kuhota gukinyira. Okay, niyo na ngwamba njuge atiriri ni hari hope angiko we thiini wa irabu icio ni hari hope thiini wa Jesu. Okay, you can make your decision right now uhere ni uguo koretwo githii irabu no umenye gitumi kiria gitumaga uiguaga ukiguciririo guthii ku tondu nona kuri angi makoragwo makamba makahoera macohi macio mao magaciikira spells kana drinks wanyua uriguaga urenda ki leha kireti ngi na nginya ona wathie mucii ri uriciragia uhoro wa kirabu kiu no kiongo giaku kiragutha guthii ku no hele no shoke hale Jesu na we disconnect na any demonic club we disconnect na undu wothe muru wagereire thiini wa kirabu na ndukenjijaji tondu hindi yo ndwamenyaga no riu tondu no wamenya ri ucenjie mundu wothe urenda kunjariria no nyone through namba yakwa 0724 395 625 0724 395 625 oko ginya ni urenda buku it is 1000 na nindireka delivery all over Kenya. Okay. Na mundu weja wa bururi no ngutumire PDF kana ebook na ginya maundu ta maya mangi ni turariria ina wa YouTube channel now my whole testimony to details etagwo Faith Caroli Clement. All right. Yes. Mona gira kule YouTube agosharie na maybe Facebook ni kora uko. Faith Caroli Clement. All right. Togo kinya hau thank you muno murori wa Farothi wa Thayo TV tuma na Faith Caroli Clement ko ne ufatara ifukuri no muhore na beo kana musharie ko YouTube na Facebook Faith Caroli Clement. Tabarira kurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center negurire ici ne nguthicia wikiri wa Terrazzo na Tiles Kenya. Nijo producer ni agugwikirira video ya tiles na video ya Terrazzo cirumaniriire nigetha hote kuona mamwe mama wira maria turaruta na niki kiu tukeri horo wa tiles turari horo wake tukeri horo wa Terrazzo turari horo wake koguo ni ukwikirirwo videos hau ugenda gucemania kana gukorwo hihi ni uraka na niwenda kugira indo kule kwa Express Terrazzo and Tile Center makore haria kama Kiss Eastern Bypass haria Karuguru kuna dukane na muno showroom hau thiucagure tiles cia Typhoid na Mikaso na kitchenwares cia Frenchia dota ciorona sinks ona indo icio ciothe cia Frenchia na carbon nyingi ta sawa udumwe na carbon ile ciothe ikire kuo. So God bless you so much. Mahure namba ya thimu 0798330000 0798333000 na nigetha okay ria nao na ugitigirire ona kuria ngenda-ini no akimetha TikTok, Facebook na Instagram Express Terrazzo and Tile Center. God bless you so much. Bye bye. Tafarire no irugamiriro ni kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ugienda gwikirirwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tuhurire thimu 0798 333 kana 0706 871-352 kano tusherere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Murari de county ya Nyandarua na jerete itura ritagwo Murungaru njokete kungetia handu ha radio mucie muthaka muno ukomeire 3/4 acres actually tigetia nini hore ika na geti do tiwe no nejikire
ona perimeter ona njikire no korwo ti hore ki no ni thaka na hena kaganda ni gathaka ke haria ka green handu ngiiga ka gazebo kana kaburi kega muote niguo tariwe kana niguo taheho inya ndarotaga heho koguo no wige kaburi kega hau handu munginywira gacai na ni hahanditwo tumahua ukihuthiria guoko gwaku kwa right haha ne hospital cigwiciria ikireire o hamwe na matunda ma mithemba itiganite ta mikorofia ucio ni mukorofia hena munathi andu ingi matiyo minathi ni mito munathi umaga nathi ucio ngekureria producer ni ukunia wega ukiruthiria haria hena mutunda wa thakame muthaka muno makiria nyamba uku ni nyumba by the way in fact ndira focus na nyumba ici ni nguku ha no ige tukuguta tutu ni tuiganona no rungire kuiga nguku nyingi no uige njoke hiuke uguo kahora ha hena nyumba next house thaka muno makiria na damiro yake to design ya container yetu na ko mundu ikara ku by the way abotigana na nyumba eba digana na nyumba nibe gutware handu haho uguo kana ndaingira mugunda goko ngikirima kiria giothe ukwenda matirimite kindu maigite nguno no urime guku na mboga thaka muno ni uwi Nyandaro na mboga na girio gwitwo waru ni ciika wega muno haha kiri na mboga njega na space ino no matimirimite kwagirire ndirata ndona karati handu no ni tuko confirm kana nicio ugiruthiria mukiro uyu kwena waru Nyandarua utonete waru kuu ti Nyandarua bebe ndikaga wega no ikigeretie guciara kidogo but to focus na waru to focus na kabici na ucoke uke murori wakwa wondio haha hena kindu nyendete muno gitagwo karati. Are we together? Ayaya aka nona mugunda ndugithiite oguo aikuruka oguo ugoka gathi oguo na wikuona karati wone kabici wone waru ukamenya wiku wi Nyandarua ukaga kuona nyumba ici nyumba ndathi gukuonia bedroom imwe ni master and suit ina kero na bafu thiini na wacio ngi mekuhuthira kindu gigwitwo common toilet tondu kwina common toilet o hamwe na common bathroom ibone weno ngalia maridadi ina ni bungalow ina ni bungalow thaka muno na akiona kinya ina booster ya yetero haria nikio producer rigati yetero guko ni racika wega hena booster i haha na itawari ikiritwo hau nja gathiurukirio na mahua ukathiurukirio na mahua wega aicoka gagiuka haha niho ringiriro na ukirora ni kanyumba gathaka muno ibatire ritagwo elegant tile. I'm hoping so ritagwo elegant tile ringiriro ni hau no ndienda hambe focus na haha kaganda ni gathaka muno gaka ungiuga kuhanda mahua kana kuiga kagazebo gakurukaga very sweet place na ukirika na mugunda ndakwira ukomeire 3/4 acres actually not 3/4 rorete kuihura eka ngima koguo tigetio kanyamu kanini muno riu kuingiria guku thiini nigetha wirore nyumba uria hana ndakwira ina sitting room ina kitchen ina common toilet na bathroom ina kindu tugwita bedroom ya ile tutaga master na riu ni master and suite tondu ina bafu na kiro thiini and then common bathroom na common toilet ihuthirwo ni 3 bedroom icingi no agakuririkana ati it's also spacious wakinya sitting room na kitchen they are very spacious mugunda uyu uri ukiri na title deeds na ni igire tondu pati imwe ina title ino ingi ina title koguo yothe ugacoka ukamenya itithania kuma arami guka haha ni ndagika 3 alright ndagika icio 3 hau urathi ni murungaru tauni niho hena rami guka haha ndagika 3 iratuika 3 niki tondu barabara ya urangere it's all weather roads ni barabara irathiika na riu gikenda ngikurehe guku ri kuma Naivasha tauni guka haha ngwiciria uhuthirite ndagika nyingi ni 20 kana 25 uhuthirite nyingi kwanja umenya riu ndoka na kwambata turari uhoro wa guikuruka na uhuthire 20 kwambata na 25 is a very close okay compare mundu uraikara
kundu ta mae mahiũ na mũndũ raikara haha ngwĩciria mũikari wa haha na advantage tondũ mbere rĩa arĩa Nyandarua na irio rĩkoragwo rĩ top. Number 2, accessibility ya mũndũ wĩ mae mahiũ gũka Naivasha, wĩ mae mahiũ no ũhũthĩre ndagĩka 30 kũingĩra Naivasha, wĩ haha ũrahũthĩra ndagĩka 25. Number 3, rami nĩ nyue koguo ũraikũrũka na rami nginya Naivasha. Barabara ĩno rĩ ĩna matatũ cia kuma Mũrũngarũ gũthiĩ Naivasha, koguo ũhoro wĩgiĩ transport system is enhanced, na koguo mũthire waku nĩ hinya. Kwa wĩna gakari gaku wĩna njĩra enough ya kũhota gũpaki ngari yaku, na nĩ wakĩigua ũgũikara ũige ngari haha ũcoke ũrĩme tondũ space nĩ enough. You're talking of almost 3/4 kĩndũ kĩrorete kũihũra ĩka. Rĩu icon ũkwenda gũkũ tũrendia just 7.5 million peke yake. Doke inbox, go ahead, details icio ingĩ slightly negotiable. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Thank you.